Ũtukũ wa tarĩki 5 mweri ũyũ, nĩnĩmbĩ cia mwaki nĩ ciacinire nyũmba ya gũkoma ya arutwo thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa arutwo 21 makuire. Mũtino ũyũ wa mwaki arĩ wa ica ikuhĩ kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtino ũyũ ũrĩa ũtigĩte mũingĩ na kĩmako kĩnene nĩ ũcoketie bũrũri mabuku-inĩ ma kĩririkano kĩa mĩaki ĩrĩa yanahanĩka mathukuru-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Arutwo 10 kuma thukuru-inĩ wa Moi Girls kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makuire mũtino-inĩ wa mwaki ũrĩa wahanĩkire mwaka-inĩ wa 2017. Gũkũ nao arutwo 8 kuma thukuru-inĩ wa airĩtu wa Asumbi nĩ makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki ũrĩa wahanĩkire mwaka-inĩ wa 2012. Namba nene ya arutwo arĩa manakuĩra mũtino-inĩ wa mwaki arĩ arutwo 67 kuma thukuru-inĩ wa anake wa Changuli ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Machakos mwaka-inĩ wa 2001. Wongerereku wa mĩtino ĩno ũtigĩte ciũria nyingĩ cia nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria mĩaki ĩno. Hihi mathukuru matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na ũhoti mũiganu wa gũtangĩkĩra mĩaki ĩno na njĩra ya hinahi ĩtanatherema makĩria na gũcũngĩrĩria ikuũ na hathara? Ũhoro wa matron nĩ agĩgũkorwo arĩ cukuru. Ndagĩtarĩ Margaret Maina Irũngũ nĩ mũtaaramu wa maũndũ makoniĩ gĩthomo na ũrĩa ũhĩgĩrĩire sekta-inĩ ĩno kwa makĩria wa mĩaka 20. Nĩ aratarĩria maũndũ matiganĩte marĩa mangĩkorwo magĩcũngĩrĩria mĩaki mathukuru-inĩ. Ciana igĩthoma mũno, ikĩgeria kũheo namba, index number, koguo magakorwo na ma stress maingĩ mũno. Makoragwo makiuma kũrĩ ciana cia primary marethiĩ adulthood, koguo nĩ season ĩkoragwo ĩna magerio maingĩ mũno kũringana na ũrĩa mũndũ ombirwo. Kũrĩ andũ mendete o gwĩka ũru. They just want to do arson, they want to be criminals. Margaret nĩ orĩtie thirikari kwĩhanda na gũtigĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya watho wa gĩthomo wa mwaka wa 2013 nĩ wathingatithio hatarĩ gatithio. Ĩkorwo gũkĩrorwo kana electrification nĩ njĩke kũringana na standards iria ciagĩrĩirwo. Kũrĩa ciana ici irakoma rĩ, ciakĩtwo atĩa? Ta kesi ĩno ĩrarĩ kuo ya mũico, nĩ ĩronekanire atĩrĩrĩ, ya Endarasha, cukuru boarding, gwa gũkomwo kũrakĩtwo na mbaũ, na mbaũ nĩ kũhota gũtwara mwaki na ihenya, na ihenya mũno, tondũ rĩu o ũrĩa andũ marĩ aingĩ rĩ, ũguo nĩwona onakorwo kuma na mwaki, ti mwaki woraga ciana icio, nĩ ũingĩ wa ciana icio, nĩ ũndũ harĩa maraumĩra nĩ handũ haceke. Oho Margaret nĩ ahinyĩrĩirie thukuru ciothe gũkorwo na indo iria irabatarania cia kũng'ethanĩra na mĩtino ta ĩno. Gũkorwo na exit door, na gũkorwo atĩ mũrango ũcio ti mũhinge na mwena wa nja, na o cukuru o cukuru nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na fire extinguishers. No thĩna mũingĩ rĩmwe ũkoragwo rĩ, fire extinguishers nĩ ciekwo, nĩ cia position kũrĩa ciagĩrĩire, no ciana itibundithĩtio ũrĩa mwaki ũcio ũngĩhorio. Thirikari oho nĩ yũrĩtio kuoya ndeto ĩno na ũritũ na gũtigĩrĩra kũrĩ na maabitha aiganu a gũthũrimaga wĩharĩria wa mathukuru mahinda kwa mahinda. Thirikari ĩgĩe na andũ aingĩ a kũhota gũ supervise institutions cia gĩthomo. Kũhana ũguo kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC, Nancy Macharia, augĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona kũrĩ na namba ya arutani anene a mathukuru arĩa matekĩrĩire ũgitĩri wa arutwo na kinyi, hamwe na kũgonderera kũgacĩrithia mawatho na mĩtaratara ya gĩthomo, ũndũ ũrĩa agwetete gũkorwo arĩ ũgwati. Harĩ ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, minista wa gĩthomo Julius Migos augĩte thukuru iria ciagararĩte mawatho megiĩ ũgitĩri wa arutwo nĩcio ikoretwo igĩcũngĩrĩria mĩtino, ikuũ, nguraro, ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo cia mamirioni ma mbeca mathukuru-inĩ. Mwena-inĩ wake, mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang nĩ augĩte thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩheana riboti ĩrĩa matanyĩte kwamũkĩra kuma kũrĩ gĩkundi kĩa ataaramu matiganĩte arĩa marathũrima thukuru cia gũkoma hamwe na nyũmba cia toro, nĩguo iria igũkorwo ciĩna mũthĩanĩrĩro wa arutwo, thirikari ĩhote kũhe aciari motaro ũrĩa mabatiĩ gũthamĩria ciana ciao thukuru-inĩ ingĩ arĩ njĩra ya kũnina mũthĩanĩrĩro na mĩtino ĩtiganĩte. There will be more punitive and measures. that can be taken for those who will be breaking the law by not adhering to it once we upgrade some aspects of the manual into legislation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.